Igongona rĩa gũkũngũĩra mũtũrĩre wa ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya motungata ma thimũ ya Safaricom Bob Korimũ rĩtabanirio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral kaunti-inĩ ya Nairobi. Igongona rĩu rĩgwĩkinyĩtio nĩ bamĩrĩ ya Bob, atongoria a ngathĩ ya igũrũ ya thirikari arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake, ministers, governors, oro ũndũ ũmwe na onjoria. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta augĩte nĩ arĩ na gĩikaro na Bob kũrĩa amũhinyĩrĩirie ahĩtane na ngukumio gũkũ agĩteterithia atĩ no egwakĩrĩria haro ĩyo. His dreams and what he thought I should be focused on in terms of my own legacy as President of the Republic, the focus on the focus on corruption. And a fight that must be won, the issue of how do we deal with the moral fabric of our society that has collapsed. Mũtũrĩre wa Bob ũkũngũĩirwo na njĩra nene gũkũ ũrĩa ũrũgamire kwaria akĩgathĩrĩria ũrĩa arerutagĩra kũiguithania na andũ othe. Growing up, I had little brothers and sisters who I wasn't related to except through love. My grandmother was like the elephant that heard the noise from the small people on that speck of dust. She didn't have much. We were poor, but she reminded me that whatever little we had, we could always share it. She did this because a person's a person, no matter how small. In the end, it is the voice of the smallest person on that small speck of dust that saves all the little people and the elephant. Onaguo mũrutĩre wake wa wĩra no ũkorirwo ũgĩkũranwo na njĩra nene nĩ gũteithia namba nene ya Akenya. He inspired and influenced government policy. Bob liked to say he wasn't perfect, and this was true. Nobody is. Bob made Safaricom an intimate and inseparable part of our lives. He made it the enabler of our lives. The young innovator who uses the platform that Bob created to do some of the most exciting and innovative and clever things with technology that are done anywhere in the world here in Kenya. Bob ahurũkire gũkĩroka gũkĩa mũthĩ wa mwambĩrĩrio kũrĩa ahurũkirio wa kerĩ icinĩro-inĩ rĩa Mĩrĩ rĩa Karioko. Nũngari wa Mbũi, Njata TV.